ilikuwa Monday. Akaendelea kuchunguzwa na au tu sio the intern, sio the real doctor. Walikuwa kwa mgomo. Akachunguzwa 1 week. That is nilimpeleka Monday. Tukakaa naye mpaka Thursday. Ndio tukaanza kuambiwa anafaa kufanywa scanning. Scanning ya kichwa. Rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria tondũ mũirĩtu nĩwe warĩ na mwana wake nake thibitarĩ nginyagia ndagĩka ya mũico, na nĩ wega we wĩ hau tondũ nĩ rũgano rwa manyina nĩ waigua nginya biru ĩrĩa marĩ nayo thibitarĩ-inĩ, biru ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩongerera. No nyende tuoye ihinda rĩrĩ kana kanya gaka tondũ we Ngai nĩ akũgitĩire, wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ciana ciaku ciĩho, aya maratara hathara ya kũrĩha biru ya thibitarĩ na nĩ almost 2 million, na biru ya mocarĩ nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kwĩongerera. Tũcoke gwĩ baba wa mwana hanini ambe atũhengere namba ĩrĩa andũ mangĩkorwo makĩmanyitĩrĩra nayo Castro. Tuhe namba ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, namba ĩrĩa angĩgũkinyĩra nayo narua, tuhe marĩtwa nginya ma M-Pesa mũndũ ũngĩenda gwĩkia kanyamũ. Okay. Namba nĩ 0741 60 58 32. Rĩtwa nĩ William Mwangi, William Maina. 0741 60 58 32. Wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngorofa ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ ngetwo Timo Castro. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ mwena wa Zimmerman, gũkũ nĩ Nairobi County. Tuoka kuigua rugano rwe haha we rugano we no ndugakirire sababu mlima iliguzwa, ndukarire ohorere o hau nigetha tukorwo tukigua rugano rwe haha no mbere ndaya muruna wakwa abe amugeithie ukoretwo hana atia nyarari. Ti mwega muno Castro, nĩ ngatho muno ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ kuma itigana it's been a while, na ngacokia ngatho muno na nyambe ngeithie mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre tũrĩ okuo na Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩtũmenyerera. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũruna amũtarĩria twĩ kũndũ kũĩkaine ta Zimmerman kũrĩa tũrĩ na rũgano rwa mwanya na nĩ rũgano rwa kĩeha. Ũkĩrora mwena wakwa ũrĩo na mwena wa ũmotho nĩ ũrakĩona tũkĩrĩ na ayuthi anini nĩo makĩrĩ na rũgano rũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na itanamba gũkwĩra nĩ rũgano rũrĩkũ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe angĩkorwo rĩra video citũ na ndũ-subscribe-ĩte, ũhihinye notification bell na nĩgetha tũgĩkĩra video o yothe njerũ ũgakoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Castro, mwanake ũyũ na mũirĩtu aya na mũirĩtu ũyũ nĩ they are couples, they are young couples na nĩ marĩ na kana, na kana kau nĩ karĩkirie gũkorwo gakĩpass. Na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria no nyambe ndĩmanyite ũgeni nĩgetha o makorwo magĩtũhengera rũgano rũrũ kuma kanua-inĩ kao. Karibu sana, wambie tũtarĩrie marĩtwa maku. Nĩ ngũkũnyitĩra. Tengio. Marĩtwa njĩtagwo William Mwangi wa Maina, nyumĩte Karati na Nyĩrĩ, kũu nĩkuo njiarĩirwo, na ndamũnyite ũgeni nĩgũka ndĩmũtarĩrie story
irigithari thiri yakwa etagwo Keiran Wambui Mwangi. Thank you. Asante sana. Na mwene yogi, karibu sana. Asante. Mimi naitwa Hana Wairimu. Nimezaliwa huko Kitale, Trans Nzoia County, na karibuni tukiwaelezea historia yetu ya leo. Unaitwa Hana? Naitwa Hana Wairimu. Wairimu? Yeah. Niä kwä ciragia nyarari twä na må baruhia gå kå tondå nä tå kwaragia å horo wa Kitale. Nä wamenya rä u wä harä a Eldoret gwä ciria gä tarä kå raihu. Eldoret nä kuo gwitå nä kä o igua gä kå yå gä akwa hanini å ngaigua må ndå wa Kitale kamenya nä må baruhia, kumbe Kikuyu na kupiga chenga kama mimi. Haujui Kikuyu? Sijui basi nasikia kila kitu. Kuongea ni ile ya kung'ang'ana tu. Moja moja salamu. Hivyo. Niko na sister yangu mwingine, yeye anaweza ongea Kikuyu ufikiri ni Muhindi. Ni kama anaongea Kihindi. Yes, tuoka ni ndo wa rugano rwa mwana wa this young couple ti kuga ati ni maradate ni mutumia na muthuri. Ya ndirenda tu ututaririe tutigathi kundu kuraihu, tutikambia ati ndio wathire ugithoma ndio ugikatia. Ndirenda tu tuhe kajani kariri uria wacemania na mwendo waku kwanza kwanyu ni na guku Nyeri wathi ginya Gitari utwirire ukarugano kau na uria muguka riu muhikanie. Okay. Thank you. Nie ndathomeire Eldoret Moi University mwena wa KSS, na twacemanirie na muiritu wangenirie twi kanitha kuria Eldoret National Polytechnic ni kwathomagira, na uria maundu mathire tukiendana ugikia mugwe wamukira na ucio wari mwaka wa 2021 thutha wa corona. Tugikara kumia 2021 niyo twarathimirwo na kana kakairetu 2023 agiciarwo April tariki 28 niyo twarathimirwo na kana gakairetu. Twegatua mami Keiran Wambui wa Mwangi. Na tuikara kahinda o tugithomaga to ndiarikitie. Ndacokire kurikia last year 2023 mweri-ini wa May, nake mutumia akirikia July o last year. Daisho mu Eldoret. Daisho tu Eldoret. Tuikaraga hamwe o agithomaga. Twarentete o nyumba imwe Langas. Kwa guothe nĩ gwitũ maũndũ macio ũragweta KSS nĩ ndĩranyita rĩu thaa ici ndĩ mũciĩ moja kwa moja. Nĩguo tukirathimo na tukirikia oro wega. Tutiadifaire nginya mathomo maitu tondu mutumia ari supportive na ni nda mwena wakwa nani nderutĩire tutigatige mathomo, turere kana oro wega, turikie oro wega, twambie guthondeka muturire witu oro wega. August ni twatiganire na mutumia agithie na kana kwa Kitale tondu aciari ni menda aikare nduku ciganona nake. Na ni ngioka mwena wa Nyeri nigetha nyambie process ya gwetha wira tondu ni hindi ndakirikia cukuru support family no yakwa. Tuikara mieri tatu uguo twi separate, no ni acokire agicoka tugicemania riu Karatina. Nio twaikari gwitũ muciĩ Karatina. Tugiikara na mami na amwe na andu a family itu ku Karatina. Mwaka uyu nirio kana kambiirie kurwara, kiambia ukorora muno. Unfortunately ria kambiirie kurwara mugomo wa rigitani no wambiriirie, na tugithie dispensary ciganona Karatina na nginya Karatina General Hospital. Tondu tutiacemanirie na
the specialist enyewe ni nĩ nyonaga nginya situation ya kana gaka ndiahotire gũthũrima oro wega yani mbere tondũ arigitari arĩa anene matiarĩ nĩ magomete. Koguo kũrĩa twathiaga matwĩraga no kahoma no in fact pneumonia yake nĩ hĩndĩ ya developaga. Koguo pneumonia ĩyo nĩyo yathire ĩkĩdevelopa ĩgĩtuĩka acute na resort to meningitis. Mũtumia nĩ akomire thibitarĩ wĩtagwo Karatina General Hospital. Kũu nĩ kwakomire ndukũ ta 5 ũguo akĩrigitagwo, no mwana ndaimprovaga. Nĩrĩo hakinyire acio intern doctors magĩtwĩra atĩ mwana nĩ akwenda kũribao thibitarĩ-inĩ at least na ICU handũ ha kũrigitwo na athũrimwo nĩ specialist pediatrician makũmũrora wega, makũmũruta nginya maĩ marĩa marĩ kĩongo-inĩ nĩ ũndũ wa meningitis. Nĩrĩo matwĩrire the options iria ciarĩ Nyĩrĩ county nĩ 2: Mathari Hospital mwena wa Nyĩrĩ na Tũmũtũmũ o mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Nĩcio ciarĩ na itanda cia ICU na nĩcio specialist mangĩonekire very immediately tondũ yarĩ a matter of urgency. Matwĩtirie admission fee yakinyagia 200,000 nĩgetha gĩtanda kĩhoto kũbukwo thibitarĩ-inĩ ciothe icio cierĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtiebangĩte, mendaga cash, kandi ndĩngĩahũthĩkire ona insurance hĩndĩ ĩyo ndĩngĩahũthĩkire tondũ mendaga cash. Nĩyo matwĩrire atĩrĩrĩ, ka mwĩna option ĩngĩ mũngĩetha, hena thibitarĩ ũngĩ mũngĩetha at least wĩna marĩhi ma thĩ kana kũndũ mangĩtĩkĩra mũrĩhe o akĩrigitagwo. Ithuĩ tukiuga nĩ tũgwetha mwena ũyũ wa Nairobi, tũkĩambĩrĩria na Kenyatta contacts iria tuonire kana ũrĩa twatũmire atũrĩrĩrie matwĩrire atĩ matiroya any case that is not an emergency tondũ nao arigitari no magomete mwena ũcio. The same case na Bagathi magĩtwĩra ciana iria maramũkĩra no newborns, ciana cikĩrĩtie mĩeri 6 gũthiĩ igũrũ matia admitaga. Koguo options citũ ciarĩ limited mũno. Nĩrĩo madagĩtarĩ nĩrĩo twagĩire na idea ya thibitarĩ wetagwo Poplar. Rĩu madagĩtarĩ ya Karatina General makĩhũrĩra madagĩtarĩ ya gũkũ Poplar makĩmoria kana no tuone gĩtanda. Magĩtwĩra itanda ciĩkuo no tuoke. Tukĩhaica ambulance hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũtukũ kĩndũ 1:00 ũguo. Tukĩhaica ambulance ya Karatina General tũgĩũka mwena ũyũ wa Nairobi, no matiambĩrĩirie Poplar, mathire thibitarĩ wetagwo ABM warĩ Isiri. Kũu nĩkuo ndagĩtarĩ ya kũu maugire as long as tũtirĩ na 100,000 taslim matikwamũkĩra mwana ũcio, matikũmũrigita, no mũhaka tũkorwo na mbeca icio cia ĩyo nĩ admission fee matũchanjaga before mambĩrĩrie kũrigita mwana. Magĩtũiga mathaa ta merĩ ũguo tũkĩnegotiate, makĩrega tondũ twarĩ na 70,000 nĩcio twarĩ nacio cash. Twamathaithire mũno tũkĩmeraga atĩ mũthenya ũcio rũcinĩ rũu rũngĩ tũngĩamathire tuhote clear the balance, no makiuga as long as you don't have the ndũrĩ na mbeca icio taslim tũtikwamũkĩra mũrwaru. Nĩrĩo
ndereba wa ambulance agĩtwĩra atĩ kitũthiĩ Poplar, maybe kũu nĩ magũtũigua, nĩ magũtũthikĩrĩria, na kwaria makũu nĩ at least matuĩkire considerate, no magĩtũhe ndukũ ĩmwe tũkorwo tũcreate balance ya ĩyo 30,000 nĩgetha ĩkinye 100,000, tondũ onao mendaga 100,000 admission fee. Mwana akĩamũkĩrwo agĩetherwo gĩtanda na akĩambĩrĩrio kũrigitwo. Rĩu mũthenya wa mbere tondũ ndatũmagĩrwo invoice nĩ accountant wa thibitarĩ wa Poplar, after 24 hours nĩ mandũmagĩra invoice ya marĩhi ũrĩa mahana. Kwa mũthenya wa mbere ndatũmĩirwo invoice, ngĩona mbia in a single day nĩ cia shoot mũno, tondũ ciakinyaga kwĩ 158 hau. And matukũ macio o ũrĩa monga, yani o ũrĩa aikaraga ICU, noguo marĩhi mathiaga na mbere na kuongerereka. Ndukũ ĩrĩa arutagwo maĩ, no ndirikane neurosurgeon nĩetirwo agĩtwĩra no mũhaka ekĩrwo kĩndũ metaga EVD tube kĩongo, nĩgetha marute maĩ matigathũkie tombo. Makĩruta, mũthenya ũcio bill nĩ yakinyire 350. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩkĩrwo tu ka insertion kau kĩongo. Marĩhi ma neurosurgeon matirĩ ho, ma theatre matirĩ ho, ma nurse mũnene matirĩ ho. Koguo bill ĩyo nĩ yongererekire na rate nene. Hĩndĩ ĩyo twĩ ndukũ ya gatatũ kana, tũgĩikara, no ndarandũraga ũhoro wa mbeca ici. Matwĩraga atĩ o ũrĩa ndukũ ĩrathiĩ no mũhaka fulfill commitments ici cia mbeca cia thibitarĩ, at least nĩgetha bill ndĩkongerereke. Mwana tũtionaga improvement. Actually thutha wa kuma kũrutwo maĩ, mwana nĩambĩrĩirie kũimba, kĩongo nĩ kĩambĩrĩirie kũgĩa maĩ mwena ũyũ wa left ũrĩa akomete, ũkona ena kĩlamp kĩnene kĩa maĩ, na mwana nĩ araimba, ndara respond. Ona ndagĩtarĩ wetagwo Dr. Laura Mora amũhinya gĩthũri, nduonaga ona akĩrespond ũrĩa arespondaga. Nĩtathia condition yake nĩtathia ĩgĩthũkanaga biũ. Na twageria kũmoria ciũria, tukona he maũndũ, yani either nĩ ũndũ wa profession yao matatwĩraga na njĩra yagĩrĩire, yani ũkona ta maratũhitha maũndũ. Ithuĩ tũkiuga tondũ bata witũ no mwana akĩhone rĩ, tũtikwĩgia, tũtikũmagia, bata nĩ mwana ahone. Mwana agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo, improvement. Ona matwĩta brief, matwĩraga mwana nĩ marona ndarĩ arauma in the critical stage, bado arĩo harĩa haceke. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere o gweterera, tũkĩhoyaga, tũgĩetagĩrĩra Ngai tuone maũndũ kana no magũcenjia. Nĩrĩo April tarĩki 27 kwarĩ Jumamothi, nĩndathiĩte Friday mũciĩ nĩgetha kũgeria kuona ka he ũndũ tũngĩona tũngĩambia kũ-raise mbeca, tondũ nĩtwarĩ na kĩrĩgĩrĩro mwana ũcio nĩakuma ahonete. Ndarĩ mũciĩ Karatina, niĩ thimũ yakwa yarĩ na thĩna, gũtiarĩ na thitima mũciĩ, na thimũ yakwa yarĩ off. Ndarĩ njũke Nairobi nĩgetha gũka rĩu kuona mũtumia ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Niĩ ndakinya thibitarĩ, nĩyo ndacemanirie na sister in law, mũtumia wa brother yakwa ũrĩa mũkũrũ, akĩnyamũkĩra
no ũrĩa anyamũkĩire nĩ ndonire he kaũndũ gatathi wega. Nĩrĩo mena arata angĩ akwa twathomaga nao makĩnjĩra ũma atĩ mwana nĩ apacire, na apacire kĩndũ thaa 5 cia kĩroko-inĩ, day 27, one day before a celebrate birthday yake ya mwaka ũmwe. Na ndaiguire no kũgwa ndagũire tondũ ndierĩgĩrĩire, ndaiguire kĩeha kĩingĩ mũno, ngĩrĩra, na ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩ rĩu kahinda nĩ gakinyu, rĩu tũtware mwana mocarĩ. Thibitarĩ ũcio ndũrĩ na mocarĩ kũu, koguo mocarĩ ĩrĩa mangĩatũtwarire no KU, na ĩngĩ matwĩraga no ĩyo tũkĩona ĩna goro mũno, magĩtwĩra KU ĩ affordable, mũtwarei kũu. Makĩiga mwĩ haci-inĩ yao, magĩtũtwara nginya KU. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 5, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwauraga mũno, kwaurĩte mũno, nginya barabara ĩno ya super highway yaihũire o maĩ. Tũgĩthiĩ nginya KU, mwana akĩ-receive wega kũu mocarĩ-inĩ ya KU Funeral Home. Na ndaheirwo kanya ga kuona mwĩrĩ rĩu nĩwaimbĩte, na mwana arĩ na thakame yaumĩte kanua-inĩ. Ngwĩciria nĩ akĩrutwo ĩyo ventilator, nĩkĩo yaihũire thakame mũromo-inĩ. Maũndũ magĩthiĩ ũguo, tukĩinũka rĩu nĩ gwĩtayarisha ũrĩa tũngĩona mbia cia kũrĩha mbirũ ĩyo. Mbirũ ĩyo yakinyire 1,100,000 na rĩa 30 kĩndũ, na twaikarire ndukũ 5 ũguo, ona ndĩakinyire wiki ona kana mweri. Mbirũ yarĩ nene mũno. Nĩo tũgĩthagathaga, tukĩambia cuguri cia harambee after twahorera kahinda ka wiki ta 2 ũguo kũrĩ money, nĩgetha tũkĩheo mwĩrĩ. Twathire thibitarĩ-inĩ after harambee twekire mũciĩ kũrĩa Karatina, tũgĩka harambee tũkĩ-raise 150. Tũgĩthiĩ na athuri a kanitha na aciari thibitarĩ kwĩyaria, kĩmera atĩ ithuĩ tũtirĩ na ũhoti, NHIF nĩmwaregire ĩhũthĩke, mũkiuga atĩ ndĩngĩhũthĩka tondũ mbeca iria ĩngĩahotire kũ support no anga ngiri ta 10 ũguo. Mũkiuga NHIF au ndĩngĩteithia. Haya, tũgĩthiĩ tukiona management, kĩmoria ka no tũihũrie waiver form nĩgetha mbirũ ĩno ĩkĩnyihanyihio, tondũ tuonaga ĩ nene, na nĩ tuonaga tondũ nĩmatũhe invoice ile mbirũ rĩ, nĩ tuonire nĩ kwarĩ na kũndũ kũingĩ marĩ na repetition ya mbirũ. Tau ta ndagĩtarĩ ũmwe nĩ arĩhagwo 10,000 maita ta 3 on a single day. Nĩ twathire tũkĩmoria nĩ necessary atĩ ndagĩtarĩ ũmwe no arĩhwo 10,000 maita 3 mũthenya ũmwe. Kũmaelezera tũndũ tũigana ũna ũguo twarĩ na nganja na ũhoro ũkoniĩ mbirũ ĩyo. O magĩtwĩra atĩ nĩ mageririe their best, mbirũ matingĩnyihanyihia, kĩndũ mangĩruta no anga ngiri ta 50, nĩguo accountant atwĩrire. Koguo mbirũ yarĩ o nene, na makiuga ngiri icio 150 tũcoke kĩwanja rĩngĩ twĩke harambee rĩngĩ, maybe nĩikuongerereka. Magĩtwĩra no twethe nginya influencers, twethe akina Eric Omondi, nĩ mateithagia andũ. No thĩna harĩa warĩ nĩ atĩ tũra-raise mbeca no mwana ndarĩ muoyo. Koguo arĩa twathiaga kũhoya ũteithio rĩ, nĩ matũragia atĩrĩrĩ,
mũreru mũragiginya no nĩ ũndũ wa mwana wĩ muoyo ka ũtarĩ muoyo. Angĩ magatũ discourage nginya matatwĩra tondũ mwana nĩ mũkuũ rĩ, atirĩ bata ya kũgiginya na gwetha mbia icio. Nĩ kaba maũndũ macio tũmeherie meciria-inĩ maitũ na tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Na gũgathikwo nĩage gũgathikwo, ũndũ ũcio no watũhinyĩrĩirie ngoro. Nĩtwendaga mwana athikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtwathire nginya harambĩ, nĩtwacokire kĩwanja ũguo matwĩrire, tũgĩcoka mwena wa mũtumia kũrĩa Kitale tũgĩka harambĩ. Kũu nĩ twareizire ngiri ingĩ 90 hau, tũgĩũka nacio o rĩngĩ, tũgĩũka tũgĩtetera, bado no maregire makiuga aca. Twateteirwo nginya nĩ mũmbunge wa mũciĩ wa Mũmbi Eric na mũmbunge wa kũrĩa mũtumia umĩte Kwanza tagwo Honorable Ferdinand Wanyonyi, akĩaria othe nĩmahũrĩire thibitarĩ, no thibitarĩ nĩwaregire biũ, kiuga ona thirikari gũtirĩ handũ ingĩingĩrĩra, ĩno nĩ private institution. Koguo na waiver gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhoya waiver harĩ private institution. Na maũndũ macio magĩthiĩ oro ũguo, ndionire kĩhonia. Thibitarĩ ona rĩu rĩrĩa twamahũrĩire recently no maugaga marenda mbia icio iria matwandĩkĩire nĩgetha marelease mwana. Biro ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka tondũ twerirwo after the 6th day kumia ma receive mwĩrĩ twachanjagwo embalming na mortuary fees 1,000 o mũthenya. Koguo thaa ici no ikorwo ikinyĩte 200,000 tondũ nĩ mĩeri tũkinyĩtie mweri wa gatandatũ rĩu kumia mwana atwarwo KU funeral home. Ũndũ ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie na twakĩhoya atĩ nĩ harĩ kinya kahinda maũndũ matwengutĩre, tondũ as long as mwana arĩ o kũu thayũ nĩwagaga, tuiguaga ũru. No nĩ njũĩ kahinda nĩ karĩkinya maũndũ macio mathire. Haya, nĩ maratathi maya ngũroraga Nyarari. Maya nĩ maratathi this is Popular Hospital Limited, nĩguo ndĩrona mandĩkĩtwo. Rĩu ngũroraga mũthenya ũyũ, ngũroraga amount ĩno ya rĩrĩ, admission charge 1800. This is date 21 mwezi wa 4. Bed charges, this is 108,000. Nursing care 57,000. Daily review charges, daily review nĩ irĩkũ? Nĩ makĩwe 30,000. Ũkona nĩ total of 196,000. Then ũgacoka ũgoka date 21. Unaona ici nĩ charges nyingĩ mũno. This is one day now. Yeah, that is one day. Ũgacoka ũkona date 21 ona no kũhingũra nginya page ĩno yo ĩngĩ. Ĩno ũhoro mwĩroreri. Naona charges icio cihũrĩte karatathi gaka cigoka nginya haha nĩguo tũthiĩ date 22. Naona ici ciothe nĩ charges icio page igĩrĩ. Ũgacoka ũkahingũra o rĩngĩ date 22 nĩguo ũke date 23. Koguo ũngĩrora mbia ici ciothe nĩ mbia nyingĩ mũno, na nĩ ũrakĩigua mwĩroreri, mwana ũyũ aikarĩte thibitarĩ thikũ 5, only 5 days. Na ũgagĩcoka ũkona family nĩ yaremwo nginya nĩ mageria ũrĩa mangĩhota, angĩkorwo nĩ tũgwĩka harambĩ ya mbere, twĩke harambĩ ya kerĩ. Na aya andũ aya a Popular Hospital ngwĩciria ona biashara nĩ ũikaraga ũguo Nyarari ũkahũra mathabu, ũkona
hiyo imeungua. Yeah, sure. Tondu ona magikara na mwiri ucio ri magũikara naguo angikorwo mbia no twike harambĩ tuone 100 ria 50 ri na mũrabatara 1.2 ri cikumako. Naona na bado mortuary bill ni rathi na mbere na kuongerereka na maundu ta macio. Andu aya a social media gwiciria rugano roro titamaria marugano maria twaragia muno. Yeah, very true. Andu aya a social media ni mahotaga kunyitirira na tarĩngĩ ta ona mũndũ wĩ hau angĩgeria gũteithĩrĩria njĩra ĩrĩa kũngĩhotekeka ona angĩkorwo no ma release mwĩrĩ ũthikagwo mbia mandĩke thirĩ mandĩkanĩre ũrĩa marĩrĩhagwo. Gwĩciria no gũkorwo gwĩ kwega mũno makĩria. Ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mam hanini, mami wa mwana atueleze hiyo the final parts ya life ya mtoto wake, behaviors niguo uka notice. No menya mami niwe unoticaga muno mwana behaviors ciake ni ciacenjia. Riu no nyende riu umuigire mic nigetha tutaririe the final journey ya kairetu gaka ka. Yes, Hannah. Ilikuwa tu hii mwaka mwezi wa 3 hapo mwisho ndio mtoto alianza kukuwa na behavior yenye unaona tu ni ako weak. Akuli kitu anakula anatapika, yani ilifika mahali hadi ukimweka chini like hizi ni mtoto alikuwa anakaa but angekaa chini anaanguka mwenyewe tu. So ikafika April mwanzo ndo tukampeleka General Karatina akachunguza day 1 but madaktari hawakuwa by that time. Ilikuwa tu hawa wanakuanga intern. Wakamchunguza for like 2 hours wakatuandikia madawa tukarudi nyumbani. Then the following day nilikuwa na amekuwa worse kabisa. Nikaamua kumrudisha. So vile nilimrudisha nika-admitiwa. That ilikuwa Monday. Akaendelea kuchunguzwa na au tu sio the intern, sio the real Doctor. Walikuwa kwa mgomo. Akachunguzwa 1 week. That is nilimpeleka Monday. Tukakaa naye mpaka Thursday. Ndio tukaanza kuambiwa anafaa kufanywa scanning. Scanning ya kichwa. Rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria tondũ mũirĩtu nĩwe warĩ na mwana wake nake thibitarĩ nginyagia ndagĩka ya mũico. Na nĩ wega we wĩ hau tondũ nĩ rũgano rwa manyina nĩ waigua nginya biru ĩrĩa marĩ nayo thibitarĩ-inĩ, biru ya mocarĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩongerera. No nyende tuoye ihinda rĩrĩ kana kanya gaka tondũ we Ngai nĩ akũgitĩire wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ciana ciaku ciĩho. Aya maratara hathara ya kũrĩha biru ya thibitarĩ na nĩ almost 2 million na biru ya mocarĩ nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kwĩongerera. Tũcoke gwĩ baba wa mwana hanini ambe atũhengere namba ĩrĩa andũ mangĩkorwo makĩmanyitĩrĩra nayo Castro. Tuhe namba ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe namba ĩrĩa angĩgũkinyĩra nayo narua. Tuhe marĩtwa nginya ma M-Pesa mũndũ ũngĩenda gwĩkia kanyamũ. Okay. Namba nĩ 0741 60 58 32. Rĩtwa nĩ William Mwangi na William Maina. 0741 60 58 32. Mũrori wĩ hau nĩ gũthiaga ũguo mũndũ agagĩkora na ithuĩ tũteithagia andũ nĩgetha thĩna ũcio ndũkana tũkore ithuĩ. Na maandĩko maugĩte atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Koguo namba ĩyo nĩ ngwĩkĩra screen-inĩ na ngwĩciria tũgwĩkĩra ũguo othe kũrĩa ũrerorera video ĩno
tukire namba yo nigetha ungihota kwaraniria na family ino tarĩngĩ ũngĩkorwo wĩna ũtithio wothe kana ona idea ũrĩa tũngĩmateithia nigetha makorwo makĩhurũkia mwana wao. Reke ngwĩre kwĩruo mũno makĩria, no nĩ ruo makĩria rĩrĩa ũrona mwana wendete kana mũndũ wendete nĩ akuĩte na nginya ndũngĩhota nginya kũmũthika ũmũhurũkie nigetha ũndũ ũcio ũkweherere at least hanini. Rĩu o mũthenya mĩeri 6 family no ĩkoragwo tu ĩkĩmenya mwana wao mocarĩ, matingĩhota ku access mwĩrĩ ũcio nigetha mahote kũũthika. Ngũrie tu kĩũria my brother, ihinda rĩrĩ rĩothe mwana thibitarĩ rĩ, we watwĩra wa receive information ya passing of your daughter through your in-law, hĩndĩ ĩyo mwarĩ gũkũ Nairobi kana mwarĩ Karatina? Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwa mũrata wakwa twathomaga nake gũkũ Zimmerman, no wahete handũ ha gũkoma tondũ mũtumia na mwana marĩ admitted Poplar na kũu ndingĩakomire, koguo ndokaga na mwarĩ kũrĩa Karatina hĩndĩ ĩyo mũkĩrehe mwana na gũkũ. Koguo ndaheirwo gwa kũrara gũkũ Zimmerman nĩ mũrata wakwa. Nginya kahinda kau tũkoretwo tũkĩ-negotiate maũndũ ma Poplar, nowe watũheaga tũrĩ mũtumia na niĩ handũ ha gũkoma. Marĩhi ma gũthiĩ kuma gũkũ nginya Karatina ndiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo, makoragwo tricky mũno. Koguo ndaikaraga mwena ũyũ tu wa Zimmerman. Haya, nĩ wauma Karatina na wauma Karatina nigetha ũke ũrehe mwana thibitarĩ, ona Nairobi ndũmĩũĩ. Ũgũ survive atĩa gũkũ Nairobi nginya ihinda rĩrĩ, tondũ ũtwĩre kwanza gũkũ tũrĩ mwokire rĩ na ũgũ survive atĩa, ũkũhota kũruta wĩra atĩa kũndũ ũroka nĩ ũndũ wa ndwari? Okay, gũkũ twokire date 21 April yo twarehirwo na ambulance gũkũ, na ndukũ cia mbere ndakomaga fomu-inĩ kũrĩa Poplar, no soja akũ makĩnjĩra hatiagĩrĩire kũu nĩ thibitarĩ mũnene, koguo njethe tu mũndũ yani handũ ndingĩkomaga. Nĩyo ndahũrĩire best friend yakwa twathomaga nake high school, akĩnjĩra atĩ thĩna yoka komage gũkũ, ona no ũrokage kĩroko-inĩ gũthiĩ kũmarora. Koguo nĩwe watũsupportaga, nginya irio nowe waheaga, nginya nguo tondũ ndiakuĩte nguo na ĩmwe, nowe waheaga ciake njĩkĩre, na akandwaraga rĩmwe nginya gũthiĩ thibitarĩ kuona ũrĩa mwana arathiĩ na mbere. Ndiarĩ na wĩra hĩndĩ ĩyo na ona ndingĩahotire kũruta hĩndĩ ĩyo, nĩ meciria ũrĩa ndarĩ na stress mũno. Haya, rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici ũgũtũraria, tondũ thaa ici mũkĩrĩ Nairobi? Thaa ici mũrata ũcio wakwa thutha wa kahinda nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩakũnjarĩrĩria handũ harĩa Mirema nyone kabarũa ka mũkawa-inĩ, at least ndĩ support, ndĩyũkĩrĩrie, ona ndigatinde ngĩcoka gĩcagi, nyambĩrĩrie werũ gũkũ handũ ha gũcoka kũu mũciĩ kũrĩa ndĩrĩonaga harĩa mwana akomaga, nguo ciake. Kĩnjĩra nĩ wega njenjie environment, nyoneka maũndũ macio nĩ magũthiĩ na mbere na makieheraga kĩrĩa meciria-inĩ. Mweri-inĩ wa mbere ndĩ o wĩra, nowe waheaga handũ ha gũkoma na irio tũrĩ erĩ, nginya rĩrĩa ndahotire rĩu gũkombora kanyũmba ndingĩambia mũtũrĩre nĩko gaka. Haha wakomborire rĩu? Rĩu haha ndaingĩrire last month, kwa mũcara wakwa wa mbere nĩguo ndahũthĩrire haha. Ndakũria ũguo tondũ mwĩroreri, nyũmba ĩno ũguo ũrona hau ũguo tũikarĩte nĩ nyũmba njerũ, koguo ona ũngĩingĩra thĩinĩ nĩ ũrona nĩ nyũmba ĩtaikarĩtwo mũno, na nĩ ũrakĩigua nĩ mũcara wa mbere, koguo ona ũguo mũrona tũikarĩire mĩtũngi,
tondu nirona riu ni hindi mundu ariho ni ndwari Nairobi na mwana acoka agikua koguo menye nginya ona wira ucio arageria kuruta bado ari ona meciria na tugakihoya Ngai ati no wone wira mwega at least wira ungihota kurugamia family yaku tondu now you have decided to move to Nairobi from riu kuria Karatina. Watwira riria wathomagira kothi iriku? Niere ndi Moi thomeire kothi ya chemical engineering miaka 5 graduation no na ndiahotire guthie tondu yari ka period inio kau mwana ambiririe ndwari koguo ona ngaoni ndiekirire nie ndeoneire online tu no ndacokeria Ngai ngatho tondu no ndakirikirie cukuru oro wega. Degree we nayo? Degree ndi nayo. Koguo mundu angikorwo ena wira hau kuringana na professionalism yaku no agwitire wira. Nyararihe kiuria ukuragia atiri hindi yo akiheana rugano ni ugutwirite ati he handu hakinyire nginya arata makiambia kumwira tondu mwana ni ahurukite mutige gutinda mugitha mbeca maundu macio muteanirie ati ona no age guthikwo. Maundu macio nywe mwamoereire ate kana he undu mwiciragia ati uhoro wigie guthika mwana ucio he undu mwikaga nigetha gutigirira ni mukamuthika? Aratari ni kugeria kuingiria situation ino makona ni haria makinyire makiona ati twina stress ni undu wa maundu maya tondu twethaga mbeca na miena yothe gutire office county-ini ya Nyeri tutathiite kuhoya uteithio makiona ni turegia muno magitwira ona mirimu no yambie gutuingira turi anini ugo ni stress no witu tukona ati nigetha tukorwo na iyo closure no tuthikire mwana nigetha tuigue tuiganiire ngiruta wira ndeciria ati mwana e handu fridge ni igito ndari arathiko ti undu ni undu njikiraga kieha muno ngaigua uru tondu iyo ceremony ya mathiko ni koragwo na closure niko mundu ni eheragia meciria thutha wa kahinda gukira mwana ari handu moshari-ini utaramenya kana mwiri ni uigitwo wega kana ni akuigo handu yani atagirire tondu nie ni believaga ati kimwiri ucoke tiri-ini ugo niguo kwagirire. Tukirudi saidia Hana, pengine unaweza tuelezea wazazi wenu wanasemanga aje about maybe mwili ya mtoto wenu, about kumzika? Wazazi pia wanakuanga na hiyo tamanio mtoto azikwe, yani at least pia sisi tupate hiyo peace. So pia nao wanajaribu juu chini kila siku huwa anatembea like my dad pia huwa anaenda kwa mbunge huko kwetu Ferdinand anajaribu kumwongelesha hivyo at least najua anataka yani pia si turidhike tukishazika mtoto pia na wanang'ang'ana every day wanang'ang'ana. Hiyo ni bisha ya mwana na nataka uonyeshe mtazamaji at least aone mirori ni bisa ya kana kau ni kana gathaka muno kari 1 year kari wa mwaka umwe matura kahituka pasire 1 day to her birthday 1 year birthday. Mwirori iyo ni bisha ya kairetu kau na tukire guko nigetha tukorwo tukigwa rugano ruru rwa family ino ruo ruria marahitukira as a young couple o riria mona mwana akoragwo ekirathimo na mwana ni anyitithanagia family muno o riria marakungwira kirathimo kio ona mataninite mwaka mwana agatuika wa kuhuruka na unfortunately difitari
ngwiciria angikorwo ni tarigi mandagitari maitu matiagomete bili ino ndingiakinyite hau tondu this is a private hospital eno turamwira haha na mabidirwo mathie private hospital ni undu wa ndagitari aitu kugoma na hau niho tuhoyaga thirikari maundu ta maya maria makoraga muthini magakorwo makirora muno na njira nene kundu ati gugukinya mandagitari magome arimu magome macio ni maundu maria tutabatie guthie through as a country nigetha tugakorwo tugiteithura andu aingi taringi for example taringi agikorwo twathiete Kenyatta maybe billing kwa half ama away kindu ta 300,000 tondu mwana ucio akomire thiko 5 thibitari imagine thiko 5 you have a bill of 1.2 million it is very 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 bad na tugakimuhoya na nie ndingihoya andu aingi muno thirikari-ini nie nguhoya tu taringi our boss Moses Kuria taringi ni akuona video ino tondu ucio ni muthuri tutete muno ni atuhete kamutu ni atumete tukaria my boss Moses Kuria ngwiciria ni akuona video ino agikorwo no ahote ko intervene akorwo agiteithia family ino na njira o yothe kana as a government makorwo makigirira horo uyu nigetha makorwo makihurukia mwana wao gikeno kiu kana kiriro kiu kimathire at least makorwo magithie na mbere na muturire wao na angikorwo wi hau na no hote guteithiriria na njira o yothe tuwikira namba haha nigetha korwo kiaraniria na family ino na tugakiona ginya ni family rabia ginya muturire koguo no korwo ginya wina wira mwega ungihota kumahe na ginya our madam here ni turaigwa ni mundu muthomu na my brother haha ni mundu muthomu koguo angikorwo no korwo wina wira mawira ni maingi muno gukunja no connection andu magaga platform ino taringi no ituike kirathimo kuri family ino makorwo makiona wira mwega at least muturire wao ugikorwo ugicenjia nyarari gwiciria tukurikiriria hau no koriro wena kaundu ka mwisho ngienda kuga ndigwiciria ndina undu wa mwisho ngienda kuga hau niho tukorwo tukirikiriria mwiroreri na ruma rugano rwa kieha muno makire na nie ngukuhoya o ringi agikorwo wi hau na no wigue ngoro ya kuhutia no ukorwo kiaraniria na family no they are very young couple ni andu anini muno makiria magikorwo makigerera ruo taruru maragerera na ni njui Ngai ni aguthie na mbere na gukorwo akimurathima tutangikorwo hena undu ungi maybe Mr. Mwangi agikorwo kienda kuongerera ngwiciria hau niho tukurikiriria kana ukiariria mwiroreri wi hau umwire undu uria ungenda aguteithie naguo muno ni gucokia ngatho hari tabarira ino na inyue eroreri a tabarira ino ni thengio muno undu ndingienda tu kumuhoya tuige mahoya-ini ona hau ha wira tumia ndari wira no akoretwo agikia application na ndari arona umithio wira no tuteithĩrĩria kwiyũkĩrĩria kĩmuturĩre ona hau hangĩ ha mwana ũrĩa tũngĩteithio tũhote gũthika kana kau no tũcokie ngatho mũno Ngai amũrathime. Wow tukorekereria hau muthenya wa umuthi mwiroreri na nie gwakinya haha ndimuhoya angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakohoya na giteo subscribe na winye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wa mbere na gutwerorera na kuria tuma na Castro Media uthie kuria ginya mwena wa Facebook auto follow Gikuyu Flavor Media kuria mwena wa Facebook ni Nyarari ya Murang'a na Kish wa Muthoni TV kuria mwena wa Facebook ni Kish wa Muthoni ginya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana nie Getho Timo Castro na ningetwa Nyarari ya Murang'a asanteni sana.